Tariki 22 mweri uyu turi wa kanana wari muthenya wa muthia wa kuhanda mateta mothe igoti-ini itugiru megie maumirira ma githurano gia president kia mwaka wa 2022. Haha niho thaa ya gutara thikũ 14 iria igoti itugiru rihetwo ni watho gukorwo ritwithanitie cira uyu yambiriirie gutara. Gikiro kia mbere thutha ucio kirari aria mathitangitwo gukorwo magitwara macokio mao ma gwitetera mihango iria itirihetwo umuthi. Thikũ-ini ithatu ciukite igukorwo iri cia mihango ya gucokia ciuria o ciothe ingikorwo ciumanite na macokio maria matwaritwo igoti-ini na oho kunyihia maundu maria oro mwena uneanite nginyagia maiganire maratathi-ini matakirite 40. Gikiro giki ni gia bata tondu cira munyihie niguo acirithania marumagirira cikaro-ini ciambiriria. Jumaine tariki 30 niguo gigakorwo kiri gikaro kia mbere kia igoti gigitongorio ni mucirithania munene Martha Koome na acirithania angi 6 igoti-ini riri niguo kubanga mawatho na mitaratara ya guthikiriria cira uyu. Acirithania Njoki Ndung'u, Smoking Wanjala na Mohamed Ibrahim magakorwo magithikiriria cira uyu rita ria gatatu. Philomena Mwiru na Isaac Lenaola rigakorwo ri rita riao ria keri, nake mucirithania munene Martha Koome na William Ouko maracemania naguo rita ria mbere. Thikũ-ini 7 iria irumirire igoti ribatie gukorwo rithikiriirie thitango ciothe na aria mathitangitwo magetetera na rirekereria itua gugikinya tariki 5 mweri-ini wa kenda. Igoti ringikaruta itua ria gukindira uhotani wa president muthure William Ruto abatie kwihitithio Jumaine ya mbere thutha wa thikũ 7 kuma muthenya wa itua riri iria ni tariki 13 mweri-ini wa kenda. Igoti ringiteaniria maumirira maya rigathana tucoke githurano-ini ihinda ria thikũ 60 kuma muthenya wa itua riri. Uguo ni kuga githurano giki kibatie gutabanio tariki 4 mweri-ini wa 11. Muhotani githurano-ini giki gia gucokerwo abatie kwihitithio Jumaine ya mbere thutha wa thikũ 14 kuma maumirira matangathwo angikorwo gutire na cira wa gutetia maumirira maya rita ringi. Uguo ni kuga tariki 22 mweri-ini wa 11. Ihinda-ini riri President Uhuru Kenyatta egukorwo agitungata ta president munyitiriri uria mahinya make makoragwo makunderetio. Ngiribotera Inooro TV tutekwa ni Wangui wa Mwangi.